thigatanĩtwo na niĩ hatarĩ gĩtũmi ngoro yakwa guoyoeire wĩira waku gũtanake njũkĩra gũkũririkania ikara njĩrĩgĩrĩire nĩkũhingĩria maratigĩtie anini manine njehere no mataro maku ndinatigana namo rurumukia muoyo wakwa Ngai mũtugi ndũremenyereire wĩira wa kanua gaku amen. Gũkũ nĩ mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga Ngai witũ amũrathime mũno Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ tũramwĩhoka na tukamũinamĩrĩra tukamũrongoria tukamũgoca tugaturumithia mothiũ maitũ thĩ tukauga kũrĩa igũrũ na thĩ tene na tene ona mĩndĩ na mĩndĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa tiga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu wiki arutire mwana wake wa mũmwe akĩambwo mũtharaba igũrũ akĩhũrĩrwo mĩcumarĩ akĩhũrwo iboko agĩtuĩrwo mata agĩthecwo na itimũ agĩkua thikũ 3 agĩcoka akĩriũka akĩambata na mwĩrĩ na ũmũthĩ ũyũ atũra guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai uga amen amen kũrĩ andũ matetĩkagia ũguo kũrĩ andũ marũaga na ũhoro ũcio no niĩ ona igũthoka hĩndĩ gaka kairuga ikũrũke handũ hakambate niĩ ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie tondũ njĩra ĩno ndanyitithirio mĩrĩ witũ ĩno angorwo nĩwe twaraga andũ kuma ugaga gwa Shaitani ĩno ndanyitithirio ya Mwathani Jesũ nĩ ngakĩhĩa ona niĩ guota tondũ ndingĩkĩmiuma no angĩkorwo nĩwe twaraga andũ kũrĩa kwagĩrĩire niĩ ngakorwo kũu amen Ngai nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ mĩtambo nĩ Boma Epic Homes endia a mĩgũnda mĩgũnda yao nĩ ya 50 by 100 marakodire ciringi 195 deposit nĩ 60,000 ici gĩũka kahora mũnini mosmos mekũrĩa na nyuki nĩ ndeka 30 kuma na nyuki town nginya kũrĩa mĩgũnda ĩrĩ ofici ciao ci harĩa Shamcourt Sheikh Karume Ruthuri 3rd floor 303 number ya room ni 303 namba ya thimũ nĩ 0720 699 701 to subscribe rei mitambo ya nĩkĩo kĩigaga please tafadhali twamũthaitha madamu ihoya tu thĩinĩ wa Mwathani mũthuri wĩna smartphone mwanake wĩna smartphone rĩu nĩndakĩrĩtwo rĩu rĩirũ rĩrakũrora to be sincere wĩiru nĩ wake mũtitũhihinyĩre rĩtwa rĩu rĩirũ rĩtuĩke subscribed na rĩrĩa mũtũ subscribe ile Ngai amũrathime aiko wĩna mũrata nda subscribe ite mamwĩre na mawa subscribe Ngai nowe gũtongia na mũthenya wa ũmũthĩ na kwa siku ya leo kariki utaratafsiri mũthenya wa ũmũthĩ na kwa siku ya leo mũthenya wa ũmũthĩ niko na mgeni twĩna mũgeni macho ine maitho mana na nĩ ihiga na nĩ mawe ndũgiona nĩ mawe na nĩ stone mũthĩ ndĩracerwo nĩ mũtumia mũrata wakwa mũno na twĩndũgũ wa gĩbathi tekũraihu mama na itu afu niĩ kĩrĩa ũmakagĩria mũndũ angiuga wĩna 58 imagine 58 ũrutĩte kĩrĩa imagine tau mũri 29 kũruta tũtiraruta nĩ 58 ndũkae gwĩtua kaikia ũgũcambia ũrĩa ũtarĩ wona ena 58 there is no deduct hatirĩ kĩndũ ta or minus menopause nĩ ũtũrorete rĩu tekoro nĩ waumire ndaimire nĩ waumire yo biũ ndũkae oguo menopause ena 58 but then wake first born yaku ina kĩ 27 years can you imagine a second born ena 24 third born alibona ena 18 na 13 kawaciarĩte rĩ gathuri gaka gaciarĩte kena mĩaka 20 ngwĩciria we wahenirio na rolling pop niĩ ndimenyaga ndingĩkĩheana tondũ nĩ ma ndiarĩ mũcanũku no ũngenagĩria kwenda family yaku ndimĩendete na kũrũgama nayo piu na ndũhithaga ugaga wĩ cũcũ wa Nairobi njugaga ndĩ cũcũ wa Nairobi na nĩ cũcũ biũ tondũ ndĩkĩrĩ na kaguka tondũ wĩna kaguka
Mire wa Kibathi nĩ ngwenda akũgeithie nĩ mũrata wakwa nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩ mũthaki wa ngerekano nĩ MC nĩ atinangagia keki hĩndĩ tũrathi kuona aciari mohiki-inĩ tumĩte nake kũne tũtioina mĩaka mĩingĩ nĩ kĩndũ 30 tondũ tũgũikinya mĩaka 50 na gũthiĩ na igũrũ na ndũgecirie atĩ ũndete na kũnene atĩ ndaiga atĩ ngũtete na na haha thutha na haha thutha wakwa rĩu andũ arĩa me mbere yakwa nĩ a Waga Bethi na no amenya wega ona ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ bani na bado ona Waga Bethi ũgakoraga tũtiganĩte o hani mũtungatĩri wa Kabethi mũtungatĩri wa Waga Bethi nĩ mũheani wa kĩrĩra ũgata Ngai ũkĩte araugĩria arũme nĩ maramĩa nyũmba niĩ gwaca nĩ ndĩraigaga atĩrĩrĩ ndarigwo renda tũmĩage ku niĩ gwaca nĩ ũharamakio nĩ ndĩrakũra atĩrĩrĩ atĩ na nĩguo andũ mwanaume kukunia nyumba ni hatia rĩngĩ ũkoraga citani nĩ mũru nginya no ũhoro ũcio na nĩ ngwĩra wa Kabethi hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkoraga rĩngĩ wathiĩ rĩngĩ mwĩna kĩoro kĩmwe ũcoka ũkaigua nda nĩ thũku marurume ciana cirĩ o hau igua ciana cikiuga Ngai ni nini hiyo kwani ana pupu wa Kibathi geithania mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga to nĩkĩo tũgũkũ kwa Kambũri na ngacokia ngatho mũrata wakwa nĩ tondũ wanandara mũno na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ ndũrĩte njugĩte nĩ ngũka no ihinda nĩ rĩakinya na nĩ ndakinya gũkũ ndaigua nĩ ma nĩ kuo to nĩ ma nĩ kĩreigĩte ta hiti Ngai akahũthĩra andũ aya andũ ega agima mahoyagĩra kũrĩ mahoyagĩra makaja nĩ ndaigua ngenda tũhoere thimũ-inĩ ma nĩguo ima aya ũrona haha ameni Ngai nĩ ũranyita rĩu nĩ weka wega nĩ gũka o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi kĩaguo Ngai akũrathime mũrũmĩrĩ nĩ tondũ wa gũka ingĩ wa ndũgũ ndũhĩtũkagwo mũciĩ wa ndũgũ wĩragwo ndũhĩtũkagwo na nĩ ũĩ ona mĩtambo ĩno githĩ tũtiakĩambĩrĩrio hamwe na kũnyũmĩrĩria ũguo ona niĩ ndakena rĩrĩa woka kĩndũ kĩrĩa ingĩenda rĩu rĩ no nyende tumenye wa Kibathi nũ baba wanyu kana mũthuri waku na marĩtwa maku haca wa Kibathi nĩ mũthuri wakwa good Kibathi ti baba good na nĩ njĩraga andũ ngari itarĩ na mbarĩ ya mũhunjia nĩ ya mũici ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ harĩa karũgendo kanene mũno karĩa nyumĩte harĩ ũtatĩri wa kĩoro niĩ ũrona haha na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai andutĩte niĩ ndĩ mũndũ wanagerera ruo niĩ rĩrĩa ndaikaraga Gĩthũrai mũndũ etirwo waciarĩirwo kũ niĩ njiarĩirwo Mũrang'a Gaicanjirũ kũndũ gwĩtagwo Ngũrũ-inĩ Kandara nĩwe mũkũrũ kwanyu niĩ nĩ second born first born witũ nĩ ahurũkire nĩ ahurũkia ũhoro na mami tũtirakĩmũthikia last year nĩ tũgatigĩrwo dadi ũguo inyuĩ mũtirĩ mũrahonia nguraro ndĩ nacio kwanza na ngacoka ngera andũ mandirikane na mahoya nĩ tondũ ningĩ ndĩ na my dad na ndakoretwo akĩigua wega aimaga thibitarĩ mweri ũyũ akanina mweri ũyũ ũngĩ ũcio tũrakĩrĩ nginya na kaũndũ ga kũmwethera mbia nĩ ũndũ wa thibitarĩ nĩ hĩndĩ mwĩna mwaka ũmwe kuma mũkũrũ athiĩ ĩndĩ twĩna mwaka ũmwe kuma mũkũrũ athiĩ rĩu ũndũ ngũkwĩra tondũ rĩu inyuĩ mũregerekanirie na ithuĩ ũguo nani ndĩũmĩrĩrie kĩahũrũ ti wĩũmĩrĩrie nĩ nũmĩrĩrie rĩu nĩ wĩikare ũguo rĩu kũrĩ menyete nĩ athire na ũguo nĩguo kũrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkũhoera rĩ Ngai agũtũrie mĩaka mĩingĩ ameni ciana ciaku ikuonage amen he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ nyongerera matuku atĩ nĩ Ayubu waragia endaga kũmaanisha atĩrĩrĩ atĩ agakua nĩ ũkũrũ nginya andũ makarĩra nĩ gũkena na wathikĩrĩria nginya ciana ciake ũgakũra wakua rĩ ciana ciaku itikarĩra atĩ tondũ nĩ wakua actually ti gũkua nĩ andũ onaga makuaga mũciĩtaga gĩkuũ irĩkũ na gĩthũngũ premature death no mami nĩ kũhurũka nĩ kũhurũka nĩ ũranyita atĩ ciana ciaku igakena nĩ mĩaka ĩrĩa maikara na nyina tarĩu nĩ twaikari na mami witũ mĩaka 40 niĩ ndaikarire na mami mĩaka 40
tondu mami ahurukire ndina miaka 40 ni urathikiriria niguo makarira ni gukena ngai ni twetikira niguo ciana ciaku ngai areke uikare nginya uiganie amen tondu gutiri kindu gia bata thiini wa muhuro wa riwa ta nyina wa mundu niguo ma mundu ugikwenda na wendo wa mahatari uhingano mamwa ma ni kweli baba ni muru ni mwega no umenye baba ni akuragira mundu murango na ndirisha agakwira uthina na kuo umire baba wanyu taru mami twahurukari baba ni ndire mwako makiaje kuona enda kuhikania no umenye mamu wanyu na ngiri na miaka 50 ndangihika no gikona muciari wa mutumia ahuruka kau kamuci no ngai agateithirie muno ni ngai gukanyitirira kaharaganaga hau kuhoera kirathimo kia ngai agie hamwe na inyui na ciana cianyu uthomeire Murang'a thomeire Murang'a thukuru itagwo Githigi irio kuwa Icanjiro ugakinya nginya form 6 ni gakinya nyamu itagwo form 8 wi muthomu ndi muthomu wi muthomu muno tondu ni udete na irathi igiri ni ndakinya form 8 ri hau ni ndonire ta kinya mwisho wa gibathi mu kucemaniria kibathi tugucemaniria o Githurai wikara Githurai ha Githurai na haria ha Sifu na ukienda ndo ikurukaga muingagirira haha nyanya ona gibathi tonanira nake akihingurira gate ndi muriu nyuite nganywa nginya tiri cai na thoda kana njohi Guinness maheni ai ndona Guinness haria kaigua kanjeta baby come ani gacamaga iria riu tihirio twakinyua ndakora ndanyuaga buzi ndanyuaga njohi ona twina giakora ni ndakinya nginya ithanduku maheni ni ndanyuaga pio afu ni wi githaka ni ndanyuaga hindi ona katae ui inu ni ndiahuragwo mbica jinsimairite ni ndaina niguo 2019 niguo ndamenyiria anga ni ndijarumi ndie ui kaba kwaria ma he andu mundu akunikagwo ni ngoma ni ndi undu no mondo afu bado ginya no urameria matona tha ici ni ndaigua gamba kurugucu ndona ni ndekanyuite no ri ai ona wana gakunda njohi Guinness ni ndatigire njohi baruthi cioka ni ndigitire kunywa 27 27 go ndatigire kunywa na ngukunda ninge ndakunda ri waikaraga wi wiki hindi iyo ndaikaraga ndi wika tondu ni ndahikite 1993 ni mundu ungi kana wa gibathi ni mundu ungi na begi ikindiga kiuga ndiratigia ikindiga na twana twakwa ikiuga kunoga kwa ngwiri guthii ni thuri njugi nona yathirie uguo tu na maguru ndiacokire na thuri muthuri mugi ndi wa mwena wake agikindiga ni ndakaririo ni thina Githurai ni andu nginya nduka yari hau matietikagira ngure to mona ndagura tangukira na muthuri uyu na ni ukona na gikaro kiega ki body wise ndio matira kuona tondu wikarite thi ni riu ni nguyu githii ugiuka ndi makaga tangithi riu riri ni ndagikara Githurai na ndatwara ciana gicagi ciikara na maimatha mahingura cukuru o gacaca-ini no ri niguo guthinga kombora plot ya ndakomborire ri kibathie kone neighbor oguo ndoka ndi muriu ni ndahuragira thimu akahingurira gate o ha arahingurira gate akakiona kihikia ngano kiega ikahinguragira mama akahingura na akiambia kunjira atiriri ugoka ndutiga kuruga gwaku reke tuke turuge guku riu twarugaga uguo ni andigagira mbeca atithi ne ukora irio kanjaga akwa ndina ruga na ni hurukirie mang'otore make au kau ninge gwetha gya kuruga ni ndamuherithia we tondu ndona gatari uria wa kunogoka na ate guka cokia nogoke no ni twagikorire ni tuikarania na nginya tha ici no wetukire nake agikwamukirira twana twaku mukirana twana twakwa kwa condo uria wa kiribani aigire ciana ciuke cimugeithie to cikaraga gicagi ciana ciuke kuri nie ciana ciuke kuri nie cioka kuri we
kumbe ethete thukuru madam wetagwo Mary B uikaraga UK murata wakwa Ngai amurathime muno Ngai akurathime Mary tondu ni anyiteire muno etagwo Mary Ndengwa niwe wathire gethera ciana ciakwa thukuru haha Kahawa Garrison Ngai akurathime Mary makiaria na ciana ikiingira thukuru na ciana itiacokire gicagi cioka kugeithia baba wao mpaka waleo riu baba uyu twinake toreke ngwire kamburi guciara ti mundu uciarite mwana kuheana mbegu akiritwo ni mureri ni akiritwo ni mureri tareke ngwire kaundu kamwe Ngai arathime ciana ciaku amen na nĩ njũĩ nĩ ũmabundithĩtie kwenda wa Kĩbathi mamwendete mũno tondũ no mwarĩ na mĩaka 8 no ngĩ na mĩaka 4 na no rua ciugo gĩtora mĩaka 8 no mũnene ai na mĩaka 8 na rutha ici na mĩaka 27 niĩ ona gũtakĩrĩ kĩndũ ingĩenda ta mũndũ ũramenyerera mami imagine mũndũ ũramenyerera mami imagine akaiga mamu wao niĩ baba itũ ndakĩmwĩraga ndamwĩraga niĩ kwendeire kũmenyerera mami niĩ ndahũragĩra baba thimũ ngamũria mũhiki ũcio waku ahana atĩa kanjĩra indo ciakwa cihaha Danieli ngamwĩra rĩu mũthekie kidogo tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhe ciana rĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ na no kũrigwo ona mwana mũciare ndateagwo na ona nĩ gũtuĩka gĩkũĩ-inĩ atĩ mũtumia wĩ mwana kana ciana ndateagwo nĩguo wanyita nĩ koraga mũndũ ta ũcio orũrĩte agathina na kũu ũgakoraga atĩrĩrĩ ona ndahikanirie ona ndagĩire ciana nĩ ũranyita na ciana nĩ ciagĩire na baba ũngĩ nĩguo rĩu mũikaraga nao tuikaraga nao na Ngai nĩ agĩtũhete handũ gacokeria dad in law nĩ mwĩtaga dad in love tondũ nĩ atũheire handũ na tũgĩaka tuikaraga gwitũ tugakĩgia nginya nyũmba cia gũkombora cigana ona irehaga kanyamũ kanini na nginya ũndigĩre ngiri na ngacokia ngatho nĩ tondũ baba witũ ndarĩ anyita atĩ mũirĩtu kana mwanake anyitaga ciana ciake ciothe ũguo na dadi nĩ ngwendete mũno Anton Chege Kĩbathi Ngai akũrathime mũthai na mam Virginia Jambi baby ya Chege meho dadi meho yothe Ngai amũrathime na amuongerere mĩaka ya gũtũra gũkũ mũhuro wa riũa na ekĩre mahĩndĩ manyu hinya tondũ mahĩndĩ nĩmo mũndũ ona dadi akoretwo atekũigua wega onake onake ngamwendithirie kuona kwa naihenya ũcio Anthony onake ngamwendithirie kuona kwa naihenya nĩ ndĩrerire Ngai andirikane tondũ ndaigire atĩ baba itũ nĩ mũrwaru na dadi inro nĩ mũrwaru ndĩrera Ngai tũririkane mena mĩaka igana ta igana ta mĩrongo 8 marĩerĩ my dadi ena mĩaka 76 mũtikeje kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho mwĩre Ngai nĩ wega nĩ aciari aya kĩrĩa maninĩrwo ruo he mũthuri watũraga ahoyaga we Ngai ihinda rĩakwa rĩgĩgakinya ndũkanareke ngarwara ũkareka thingo mehurũke mũthuri ũcio arĩ my father atũrĩ nĩ arathiga thabarĩ thaa 5 augire gwakima nĩ caimokei na kahĩkwo karugangwo nĩgetha akora thaa 5 nĩ athiĩte tondũ nĩ athiaga thabarĩ no anyita rĩu athuri acio no tũmahoere Ngai amaninĩre ruo na tondũ no akũrũ hĩndĩ ciothe ũngĩona he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Bishop JJ aragia akauga atĩrĩrĩ ũkũrĩ na mĩaka 40 na mũciari waku e muoyo obviously ana thĩna wa mwĩrĩ nĩguo matotani mbeca iria tũhũthagĩra niĩ ndiũĩ waneka nginya magongona harambĩ ta thaa ici hena mbica tũbatiĩ gũthiĩ tondũ ena ruo baba ndagĩkoma atarĩ ndawa rĩrĩa angĩturwo nĩ ruo angĩgĩa ruo rũu ũngĩciria thaa ici ingĩndega kwe muoyo tondũ no mũhaka ateng'erio thibitarĩ athiĩ aheo ndawa na rĩu kosa hena ruo rũroka rũkamũnyita ruo rũkagũtha mũtwe akagĩa thiũrũra maũndũ mahana ũguo na ngera Ngai arathime mũndũ ũngĩ wa family itũ tondũ my sister na brother tondũ twaciarĩtwo tũrĩ ana my brother akuarĩ tũgĩtigwo tũrĩ atatũ matikarĩte wega thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ niĩ na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩmenya niĩ nĩ niĩ Jusufu ya gwitũ na Jusufu ageragĩra ruo mũndũ wetirwo Kambũri maũndũ marĩa ageragĩra nĩ macokire gũthiĩ magĩthira Ngai akĩmũrathima ona niĩ ndĩrahoya Ngai tondũ nĩ njũĩ nĩ nguĩte mũrigo wa gwitũ mũno nĩmo Kambũri ndĩraga gwĩra kaũndũ ona ndũrĩ Juthubu
Ndi mwana witu. Wewe wa wimire wa Kibathi. Wimire wa Kibathi. No wanyita. Yuthubu tigana nayo. Tigana Yuthubu. Tondu wa mbere ndungituika prime minister wa Kenya. No ohorore kuri ni atiriri miri. Nuna uguuriraga. Nuna uguo wikaga kunyitirira aciari acio. Kai ndarihaga wega na uru. Amen. Kirathimo kiria kiumaga he kanuni ka muciari. We ona ti kirathimo ni irathimo. Ni irathimo. Ni urathikiriria. He mandiko mauga ati thini wa Isaia 60 hari 17. Ati hindi ona ndugakorwo gibatara riwa rikwarire. Ti kana mweri aca ni ngakondire utheri waku. No thikiriria. Amen. Na gicango gigatuika ta fetha. Ucio ni utonga. Amen. Uguo sometimes kwi handu tukinyaga riu kira Ngai we ni urona kuria mathina maria nyonaga. Wanyita na ndore moy karugendo kare uthiaga wa Kibathi ni wonaga weka kaundu magatengera magoka magakuhe kindu kiria marakuhe wathio kwagurira baba wanyu ndawa. Ni undu ringi kuguhithica ni atiriri wikare na aciari acio uguo muthuri waku mwende. No athikiriria ni ngwendeire gitio ni ndona wina itheru. Njendaga itheru. Ni ndona wina itheru uyu uri atumi makona itheru na guku nja ndona. No athikiriria na ni ugiririe njuga wi muthaka wina gacuiri kega ungenda kuhika ringi no uhike uguo wa Kibathi umenye ni kinyukia njoe. Kaje guthija tijando au ni kinyukia njoe no mutumia waku ni mwega na ni mugima. Riu ngurie ri Wada kuria atia ndenda unjire tumathina turi ugereire ka process ni kau. Nuka process ga kale nini ndoka ndakeina hau ni hongo da ukuria wainire atia riu ndaina ri dia keina ndiaina rwimbo ruru ndaini ta recordete volume yako ya mbere yari 2013 na ndameina ri ndamewa video ri ni ndakorirwo ndari mu ni kuri ha kurikia kuria video ndoetwo ni mundu gwitwo Mwai wa Bisa. Mwai ni waje kwa muno. Madam witagwo Rebecca wa US ri niwe bado waheire mbea cia kugira rwimbo ruru studio. Rebecca etagwo Rebecca Kamau. Rebecca Ngai akurathe. Murathime muno na ni murata mwega muno. Na next year na graduation kuria US. Aniki ataratwitana no gatege tuguthi haria tu. Riu gwiciria tukwenda kumwira atiri mundu gwitwo Rebecca Kamau tu he invitation card tugiuke na letter. Tugo hau turi andire. Eni. Tuge tuchoke. Gi spiritual. Tikifeze kare. Ona cio Ngai ni ekaga. Ngai ni ekaga riu ri. Agikurihira. Akindihira ngirikia ruu ndarikia ruu ri ni riu ndaina rwimbo ri ndabirie kwendia CD rafu. Kaburi ndathiaga arume manyona makaguruka ukiri muthaka ni ndika muthurigire woi itareke hiki Ngai nduriko mundu we ucio agithia akindunya CD icio VCD agiikara nacio ndaikarire mundu rume ucio wikarite akinyua ngimuinira rwimbo rwa mbere rwa keri na itiari nyingi ciari 16 ciari nyanya na ndaguriire Ngai milioni na nyama tuguturira Ngai ucio Ngai wa nyama Itairi nyama tiro ya githeri ndarekia ri ndetwo ni madam ungi anjira atiri he kundu tungithiagwo muthenya kundu tutariuragio ni mundu no niku KU Mochari. Mochari ndu andu nimagithiaga gweterera andu aria moka mathiko ni ndona miri ya andu ndona maiti o muthenya to no makugithi wone tondu hota guthii kuga uthii wathii kuri uthire mathiko mauri tuthi ugere ngene ma muthuri turigete guthii mathiko tukoria te munywe muhana te riu amenya ni marara makono tu atata no tu akiria tukiuria tiriri hi tukiuga uthii oge murata kwa kiuga atiriri hi ni ndorerwo ni murata ari guturata itheragia na meri na mundu ucio wa miaka igana igere andu makirigwo we na ri murata uriku akiuria te no ugete guthika uko tukire guthika we uraiga muthuri tukire guthika mutumia no nige kunyitana kumirio ja nyau ni mukire riu nuko hi agati gukugukaga riu no amenya uri muthenya no ora tonu wakiumira bara
ni ndarokaga KU o muthenya ndaingirire KU 2017 ndiraimire kuo 2018 ndirathia mathiko muthenya ni ndirakoragwo TV ni uguo gitangara mathiko he hau ginya ciana ciakwa ni ciamenya kunyandikira mathiko mara mandiko mena andu ma US nigetha thii wira na njiri andu atiri kamburi mundu ucio wona akendia CD mathiko-ini toti kuyiyaga muhe gitio na ni hoyaga ngai ure wandutire ku ona akiari maruta ni wira tuonagera wena giconoko tugatharurwo tugathi tugakora MC ure wikuo akarega utuhe rwimbo ithu twanathio hiki tutari etetwo twatura uko tuona handu hera kahama tukahiuka ku na ari tuona na ni twendagia biu nyino kitie mbeca nini mundu inukagia ngiri 3 muthenya ni wa inukagia nginya ngiri 10 kuringana uria kuhana kwasa ndino ya campaign ri karuta kinyita twateng'anagia na hecimu hakuhi tukinywo ni ngari ndagithie mathiko mami ucio wathire na thie thayo na ngai amaiga wega niwe wahoeire to mami ahuragira thimu wi mocari akaigua ku no kuriro kurarirwo akiuria atiriri ikamwana wakwa tura mathiko ngimwira thire we kwasa ndira mwira thire wira no imagine twathiaga KU twakora gutire na mirira arutwo kokaiga gutire wira ria andu mararira ani gikano kyanyu ni ria gukuite ni na kai tamadari kikunutia atiriri nima atiriria atitwathia tukana na atiriri umuthu utiuma na wira kwa rutwo miri twakena aria marite raini uguo twaria aini kuma hakuhi twendi ndirakimuona inyuothe yani nyinyi wote na waona hapo na tukarira riu ni kwara raini tugathie tukona ni ndonire thaicio na ndirariririe ndona mami ni ona ingironire mwene ndingiraririe no ni wakora ni urerithia ni ndiona na ukanyitwo ni kieha ndiguoya muno kunyitwo ni kieha hindi ona mathiko maundu uyu no ucio ni thiete nginya Embu ni ndanathie nginya ri ngakinya ri tene kwa sanjikite nguo ya black ngakora ni mathiko mari na ma mundu munene muno ngathie ngaheo nginya gacikabu no ndire matiramenya ndi wa tata uriku kayo gacikabu kandwa nyumba wi wa tata ke ndi wa tata tata ke miri ati wa mama kihahu hihi no he muhiki wa thuire muno KU gwitagwo ndikumugweta ketie kumugweta ni undu ona kenia huru kioho kana muoyo no kuri muoyo muhiki ucio ni undu uria ndehumbaga ndanyendete ngianyonire KU anyingetagithagia ta hiti uma andu angi magetekirio maimeini aya angi nie ndendaga kunyona riu thaici ndimwiraga nyingagira ugu ndamurire hindi turigite uthi kuruta kamwana gaitu ku anyonia ngagwitikia ngimwerutire ndoka ukanyingata guku to nginya ingĩingĩra gũkũ nĩgetha ndĩ rĩu rĩa no nyue ngĩmwĩra thaa ici no rĩa no ona thigari ciaku by the way niĩ reke ngwĩre nĩ nyendete arũme kaba kwaria ma ndaigatagwo nĩ mũhiki ũcio arũme thigari ici ingĩ arũme makanjĩra wĩhithanie wĩingĩre ta imagine ma ũguo harĩa mũndũ mwĩrĩ wake ũngĩhingĩrio nja akũhũrĩre thimũ nĩ ũkũhũra thimũ niĩ na by the way ndamenyanĩte na nginya andũ acio mathondekaga mĩĩrĩ ona ndungu nĩ andĩkirwo mocarĩ KU athire kũ ndungu ndarĩ o nĩ tũrĩgĩte gũcemania nake no nĩ andĩkĩtwo mocarĩ kũ no ũguo ndiũ kana nĩ arĩ andĩkwo nĩ andĩkĩtwo rĩu rĩ niĩ by the way ona ingĩthiĩ nyoneke nĩ ndakinya kũu hana tarĩ ofici ndathiĩ kũu thiaga nyingĩrĩte ngaiga ũraruta ũ rekondi uma thutha niĩ mĩrĩ ndamĩona o mĩethere-inĩ na ngacoka kuona atĩrĩ ndiamenyaga atĩrĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ njũkaga kũrora atĩrĩ hĩndĩ ĩno ndaigaga gũtirĩ na wĩra rĩ andũ nĩ kũrĩra mararĩra no na nĩ ndĩrona wĩra kosa nĩ ingĩathire handũ njigue niĩ ndathiaga nginya kũnyua mũkawa nĩgetha ndaingĩra mũkawa na andũ marigagwo atĩrĩ waingĩra mũkawa ndathiaga njoete ngathĩti kaba nyue cai wa ciringi 30 njoe ngathĩti maita maingĩ mũndũ wa ngathĩti nĩ akoraga ngathĩti ciana thutha itirĩ ho tondũ nĩ tũkuire ngathĩti ici ciĩna mwĩrĩ ici na matangatho nĩgetha thiĩ thome na njoe direction nita ĩgũkuo nĩ marori kũhoya lift arabu nĩ ta roho ndiũ nĩ roho wa tũnyita nĩ tũthũkũmire no mwaka tũhoe lift mwĩkĩrĩte manyatha ma njini thĩinĩ ũraigate tũgacuhũka nginya rori-inĩ ta hiti ona to ngai tũtarĩ twanyitwo mĩgwate imagine na nĩ njũkagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ kau karĩ o karũgendo imagine o mũthenya
nginya muthuru waku agagukagiria tene ukire uthi mathiko ukire uthi mocarä ti mathiko nä mocarä nginya njĩraga atĩrĩ hĩ na nĩndonire mathiko hena kũndũ gũkuĩtwo nĩnyonire ngathĩti-inĩ nä wä iguä oya hano ake nginya kamera kahũrĩra mbica rĩu maita maingĩ ũngĩakorire na ta ũkarigwo karutaga kwa ngathĩti tondũ wakoraga thimũ yakwa no ndathiĩ rĩu kwa cari twathiĩ twa ngathĩti hĩa fasta ndwarotaga tamona ndiarotaga ma no mĩrĩ ndamiuma thutha nĩkĩ wekire na mbia icio ona ũtirũ ndekire nĩ mwakĩrĩaga na nĩ kũrĩa twakĩrĩaga wega na ebe ngĩwĩre mũndũ wetirwo kambũri mbeca icio atĩ nĩ tũkiuga nĩ twarĩaga ĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩmwana gĩakwa gĩathomaga na rĩu ngũrie rĩ ciagũragwo o gũkũ mocarĩ kũu rĩu andũ-inĩ itiragũrwo mocarĩ twathiĩ mũciĩ ithuĩ kwa condo yani ngoro mathiko me Nyĩrĩ twathiĩ Nyĩrĩ na bundura twakĩrĩkaga twathiĩ Nyĩrĩ o ithuĩ tũthire twaheo twoca tũheirwo ngari burĩ kũingĩra ngari twaingĩra ngari twaheo ngari burĩ rĩ twakinya kũrĩa kĩndũ kĩa mbere o aya mokire burĩ twambaga gũthiĩ nyũmba kũrĩa irio tega tũkambia kuona tũrĩ thĩna wa cukari nĩ ma warĩ thĩna wa cukari ũthi kuga wĩna thĩna wa cukari ithuĩ ti thĩna wa cukari ũgathiĩ gũwakinya nĩ kũhang'a irio na andũ mamena na ũgakora rĩngĩ nĩ amenirie ũrĩa tondũ rĩrĩ nĩwe ona gũkorwo wĩ smart niĩ nĩ ndirikana nĩ ndathiĩ mathiko meterirwo president Uhuru akinye ndakinya bishop tondũ niĩ ndĩhumbaga ũrĩa kuma te ũguo ona ndigĩkũĩ tondũ ndenyua maĩ ũguo nginya nderagwo nĩ kũrĩa andũ maigaga atĩ thiaga kũhĩngĩca nginya atungatĩri-inĩ ũrĩa ndĩnyuire maĩ ndathiĩga ndahoya rwĩmbo ndainire mbere ya mamĩnĩsta tweteire president othe makũrĩria kĩmwĩrĩ rĩu no ũhingĩrwo ritho ũguo nĩ mũthamaki wa bũrũri ũmwĩre ndainire andũ acio othe me hau akĩũnjũri ngĩina na nĩndenyuĩte maĩ na nĩwona ndehiũragia ndehiũrire ũguo mere na indo cikini cia nja ciĩ hau kĩũraũria atuũri baf namna gani ĩkwĩrirĩria mũno eka ngwĩre reke nyambe ngwĩrwo ndũ akĩrĩbani ini rĩrĩa njoire kũu warĩ na mbia tondũ ndwagĩte ciringi 30 rĩu tiga ũguo ona ndarĩkia kĩnjũrie ti ndĩmũbuate ĩtindeng'ere harĩa ndege-inĩ athiaga kwa ndege ndonire ndege koguo rĩu ndege nĩ yatũhurumũraga kũu na rũhuho rwa ndege ndahũrirwo na rũhuho rwa ndege ũgĩcoka guondĩka o igũrũ ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩyo tũkuma kũu thaa ĩmwe na nĩ Kĩrĩnyaga weci andũ mekũhũranĩra irio atĩa kũu raini-inĩ irio ũgakora mamwathani tũthire Ngai wanyĩte album cigana rĩu niĩ ndĩna hĩndĩ ĩyo kana thaa ici rĩu wĩna cigana rĩu ndĩna 3 icio ingĩ nyinĩte single rwĩmbo rwaku rwa mbere rũina gwothe ũyũ nĩ Ngai ũyũ nĩ Ngai ũyũ nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ aũinaga wega ta hiti nĩ Ngai tiguo ĩyo yarĩ album ya mbere album ya kerĩ yetagwo atĩa ya kerĩ inagwo atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe onawe mũrũ wa ithe tiga kuona Ngai tariganĩirwo nĩ marĩa mothe we ũragerera tondũ Ngai witũ nĩamoĩ mothe amen ndũmĩrĩri ũiye ndũmĩrĩri ya tũrarauncaga rũrĩkũ tũraruta rwĩmbo rwĩnagwo ndoka kuga nĩ wega ũrĩa tũrarauncire thutha nĩ wega ndũrainwo atĩa ndoka kuga nĩ wega ndoka kuga nĩ wega ndoka kuga nĩ wega nĩ wega Mwathani na tũgĩũka mũno na ngĩcokia ngatho niĩ kwanza ndehĩtaga ngauga ndingĩtĩra no angegirie ona nĩ mũthuri wakwa nĩ aramakire niĩ ũrĩa mwana nyitĩra nginya hĩndĩ ya mami na hĩndĩ ya ndingĩaria toka busi last year nĩ ndagereire rũruto nĩumĩte hanene mũno nyumĩte harũ tondũ menyerere last year menya ndarĩkia igongona rĩakwa rĩ niĩ ndeka igongona rĩakwa March mami akomire the following nĩ thibitarĩ mĩeri 6 mami gũthimwo tũkĩmenya already stage 4 ena cancer ya pancreas ũguo tũtheri tũrĩa tũtũ mwaheire ngwĩciria Ngai we nĩ haragĩria mũndũ tondũ ndoragia Ngai te waragete kũnjĩra second ekĩrĩa nĩ stage no ngeũmĩria ngamenya atĩrĩ Ngai nĩwe wabangĩte hau nĩho mami witũ agathiĩra na njuge andũ arĩa mena mathĩna niĩ na reke ngwĩre njiguaga mũndũ wĩna cancer ngethithimũkũ
ndaimono na kasa nä tå kå mä kå mithia na njä ra nene må no hotwo thä inä wa rä twa rä a Jesu amen to nä må rimå roka å karä a mbeca citå gatå tiga tå tarä ona no ndå rä bani å rä aga mbia wacoka å kahoraga må ndå å cio imagine niä ndä athire kå hå hakuä 500 to ndanyina kä rä a ndarä nakä o rä ndä arata ngä hingå ra ngurubu ya WhatsApp ngä heo mbeca na ngacokia ngatho nä tondå nä ndanyitä rä nä mwanyitä na itarä nene må no I salute you all nä mwanyitä na njä ra rä nene må no na tå kä he mami witå gä tä o kä rä a kä arä kä ega ndä raririkana hä ndä ä yo ritå kä rä o harä a å rä a må ndå agaga thayå na å rä a wakä agaga thayå na rä ngä må ndå nä må ndå wanakanyuä ra nä å ä niguo ũngĩona mũndũ ũrarĩra mathiko-inĩ mene ndararĩra nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio marathika arĩra nĩ tondũ aririkana mũndũ wao mathikire na ũkona mũndũ ũrarĩra mathiko-inĩ mene na kwao gũtirĩ gwakuo nĩ kwĩrĩrithia mũndũ ũtarĩ wakanyuĩra ruo rwa gĩkuũ rũtiguanagĩrwo ma ndagũthaitha nona hĩndĩ ĩyo niĩ ndakorora ũguo gakũiguĩra tha ndirĩ ũndũ ingĩka mũrigo ũcio ndanakorwo naguo ningĩ ona hĩndĩ ĩno rĩu igongona rĩrĩ ũrarĩ tondũ nĩ twagĩcemanirie nawe rĩu mũgĩkĩinũka no ikĩnjĩra ũrenda kũroka tene nĩgetha ũthiĩ ũkagũre ndawa no mzee mũciĩ rĩu nĩ aimire thibitarĩ na rĩu twĩna process tondũ ndĩrenda ndagĩtarĩ nĩ ndagĩtarĩ ndĩrenda gwetha rĩu tondũ handũ hau hathondeketwo ĩkĩtwo nginya operation 2018 ĩkĩtwo operation ya hau sinuses tondũ he karuo gokaga gakamũrũma mũno akang'ang'athara akauga mbu thaa icio no ngĩmwĩra nĩ mũhinyĩrĩku mũno tondũ nĩwona nginya kũrĩa ĩnyitaga njoici nĩwona njoici koguo ndangĩrĩa ndendaga kĩndũ kĩrĩa kwaca thaa ici kwĩna heho nĩguo aturagwo mũno ndĩrerirwo bado nĩ arendekana ndawa cia nerves icio nĩcio nderwo ina ruo na ndĩrenda he mũndũ ũranjĩrĩire ndĩrenda ndũmĩre anjĩre harĩa aragũrire mamu wao cia ndukũ 5 na nĩ ndawa irarĩa mbeca no gakiuga atĩrĩrĩ tondũ Ngai nĩarahire kĩrĩa araheire rĩ na ndĩrekaga ũguo nĩgetha ngũre ndawa rĩ ũguo noguo ngwĩka maũndũ maya mangĩ Ngai nĩakamarehe Ngai nĩwe warehire mĩtambo ĩno wonaga channels tene gwakoragwo na media cia thirikari cia andũ kĩũmbe ciĩna mawatho nĩũranyita no rĩu Ngai nĩwe warehire mĩtambo ĩno na Ngai amũrathime mũno nĩgetha ũgoka ũgaikarĩra hau wa kĩbathi na gũkũ nĩ tũkaga na tũgetĩria andũ ũteithio ona wa kũrĩha bills ta cia thibitarĩ ona andũ tũtoaine nao no mũndũ tawe tũkĩoaine na niĩ nĩ njĩraga mũndũ ona wathiĩ na hau ũkore mũndũ ũngĩ wĩna mathĩna ta mau mwĩrĩre gũkũ mĩtambo ĩno Ngai aheanire bure wa kĩbathi na ithuĩ tũtingĩhingĩrĩria mũndũ hare na nĩkĩo gĩatũmire Ngai aheane mĩtambo ĩno na to nginya akorwo mũndũ ũcio kahaha nĩ thĩna ona mũhunjie mũrehe nĩoke ahunjie mũndũ ta rĩu we wĩ counselor nĩ waragĩrĩria ũhoro wa single mothers nĩguo ũkaga tiga gũikara na kũu ũkũheana gĩkĩrĩra kĩu haha nĩgetha mũndũ na mũciĩ wake ũngĩkorwo ũgĩthira rĩ nĩ egũkũhoya idea ũyũ wa kĩbathi tondũ mawĩra nĩ maingĩ ma kũruta so no nyende erorire a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga Mĩrũ wa Kĩbathi nĩ akoretwo na mbara ya aciari yake a mĩena yerĩ nĩ ũndũ wa kũrwara na agenagia mũno tondũ niĩ ndirĩ ndakora wa Kĩbathi akĩhoya nĩ mũndũ wĩ kĩo mũno na ũira wa ma nĩ wega kũ-appreciate kawĩra ka mũndũ hĩndĩ ĩyo mwathiaga kwendia harĩa mocarĩ githĩ ndikĩũĩ na njĩra na mwarĩ gĩkundi kĩingĩ niĩ ona ndionaga arĩ ũru ona ti ũru na ti kũhoya mũndũ akue tondũ ona thaa ici ũtarendia githĩ to kũrakuo nĩ ũranyita na no wagĩthiaga ũkona andũ nĩ magũra na nĩ njokete kwaria mũno ũhoro wa andũ arĩa mokagĩrĩra atumia arĩa marerera tũmawĩra tũnini arĩa matarĩ na athuri kana ona arĩa mena athuri mũndũ nĩ areka ũrute kawĩra gake wega na thayũ tondũ ndarĩ mũndũ aratunya na ndarĩ mũndũ araia tondũ gĩtiribu kĩu mũndũ wetigwo kambũrire athiaga kũrĩa rĩ Kĩbathi ndarĩ wĩra na nĩ ndarũgama na bamĩrĩ ĩndĩ ĩyo ndarĩ na kĩmwana gĩakĩo gĩathomaga KTTC na nĩ ndakĩrĩhire gĩkĩrĩkia mĩaka 3 na niĩ nĩyo nĩ ndĩkĩo tondũ reke ngwĩre mwana ũcio ndarĩ aingatĩrwo nĩ bwithi ndarĩ aingatwo ona mũthenya ona ũmwe o tũrũmbo tũtũ ndathiaga na Ngai ngacokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ arahire wĩra MC ũkoraga rĩu Saturday nyingĩ ndĩ mũmbuke
na ngacokeria Ngai ngatho. Amen. Tondu na we ukenagia andu muno. Na ngwira wakora ndungikora nyitete maikio. Ni urera kana ni ari. Ni ari angikora nyitete maikio guo ma. Na atari na kwaje igongona ria keki ni njakaga kwanza nyona atari ndiamenya ni gacai na kinjigua tai. Ni Ngai ekirite undu thiini. Ni ona thia kuru ndakora kwina mundu atiria keki agicumba cumba Ngai wata ingiumbuka thii ngore hau ndimirenga ngi banga ndio ene njoe kibanga ndimihore banga ihenya uguo ni wega twinwane niguo ma agoro ni kawira takau wa kibathi araruta MC yo utindo kinoga ati gwetha MC wa 50 kana na thogora ni ura mutinangi ukuriha mundu 50 kana igana na wa kibathi ringi ni ekuya kibao kiu ciana ciake ikare na ruta wira mwega gukira ore uguo ri no nyende ni tu promote nei to be sincere no na gikorwo hau na MC kuja hapa watu wakujue niguo ma ni undu uri kungi wariganirwo kwira andu undu ungi ni undu ndenda kwira single mothers tondu tukuria video ya single mothers single mother matige kuga thoko ni njuru thoko ti njuru ni uhate hau renderia weherie giko kiu uige nyanya ciaku aguri moke iyo ni mbugu ni ati thoko ni njuru ndo hata giko kiu weherie hata ni hata na uige nyanya na mwana ura wari wa itunguru ri na biribiri ndwehere guo ni uthi mwena wa kiukamba na ngoje ni angikorwo ni nie thaa ici ndeherie mwena wa gitunguru nie ndae gitunguru ni kiandurira we na mbugu gitunguru reke ngwirira biribiri na kiruma hata hau ti thoko ni njuru ni uhate wehere mwena wa muri wa no ni ka githaka nyua mwarubaini ni kunywa kana muri wetago wanogo muiri na muiri ni angikorwo akinyuite mabuthi magithukira ri nyue muiri no guthukire thoko na ndiramerira atiriri ti oro akugaga ati tondu ni watigirwo ati manyondo rathio marekanetie ati afu uramamba etha itingi wamba maku ni wamba maku no heindo ciaku wega tondu ahikina ati tondu ndatigirwo ukererithia ukamira mamira meho stress magoma ati ogukua mundu ucio tire mundu akiuria mibuto guku imagine riu ni atiriri wacha stress mami okoro ni watigirwo tigika withambe wege karibu stick ikira karatu ka mikanyo na kabothi ukigwaga igaguoko guo kamoragia tio ndire ikarete nyomba ati anga sijuiraga ciana atiriri ati anga sijui baba edwaga na andu mare ndronie mundu reta ati ciana ciake akameraga ati baba ora maciete ni ghost ruku ni kwa hakiri ati ghost ati my husband ghost ni uru muno kwira ciana icio ciana ni ciero ni ciaciaritwo ni baba ona ake matiga nima tini ni modera mera era mwana waku ni aciaritwo tondu he mwana we hinjira arage merage wirage mwana waku ati baba ni akinyirwo ni kirori no manya mwana ucio no akaneneha yage kurothi ukamonia hau athikirwo ona nduri no akethera ithe arafu ciana ni irekwo imenye ni cietigirwo ni ara mama ciarire no kono onire muthuri mamenye baba guciara tikomea ni kikoyo guciara matikumea na guciara mwana kuheana mbegu njoya atiriri mureri wa mwana ni gukwa na bata ona ciana nyingi iria cirarerwo kaya andu ingi akiri he muthuri wa njirire athuri othe mangi arume othe mangetikira guthi kuoya o murume we mwana wake gutingire cukura utingire alafu ni turore ifiuma tutige kuherithia ciana tau ndironire ungi urariraga ira ahoro ni muthuri aramurite hakuya murage muthuri mugi muthuri ucio amura acoka twaga ciana gicagire mamu arana tari utawira kwa Ikwete na hindi ni midi Nairobi ciana riu ni hurwo ciana niki kona mwana aria na inywe njoke njaria andu angi makoro gafu tuiritu twitu ndamuthaitha Ngai aroreka kuria mwathire mutahire na muinukie amen
mutige kwira gwati mbeca cia Arabu atene ni ndoge ngane cia nyu thiini wa ritwa ria Jesu kiu nikio kirathimo giaku kiu nikio kirathimo na mugwaka na ngai watumire njira iyo atamire njira iyo nigetha uthi ucithukuma ngai ucio watumire mahambe ndege ri ndangireka mathii makone uru ngai aromaririkana aria me diaspora aria me gafu na aria othe me guku bururi witu wa Kenya mumenye mitambo ino niyo ikuo nikio kiigaga ndaraiga ati anga sijui no ara host kila mtu mundu uria wenda na kamburi ngai akurathime muno ni njui andu aingi muno marataithikira haha ngai amurathime muno mwina Simon ni tondu kama itu wanyu ngai amurathime muno nie ni njui kuria mwana ruta andu na ngode tondu ri wiru riu ndiragia wiru kiragia yaku ni ngune imagine riu ri mundu ucio wa kuhikitie ri eciragia agutiga tuge ngai arahandiriria kibathi abatho kibathi ngai akurathime muno na gathuri ni uguthi kunene na andu tongete ni ugutonga ukuheo indo riu kuri ugutwara ni ndakwira uguo na wathi umugeithie na njira muno na ukage ukaheana uhoro ucio wa tukari uhoro wa single mothers na wa kibathi ni no njuge mutumia uyu waku tondu kinyuthi ndenjaga othu ciiko ni cianagirira na ngiugo ndirauga ni njui ni uyu guo mutumia waku ni araiteo muno na ni agutiite muno ngigukosa mundu uria yitania na murume tondu ingi meita ukaha ukaigua mundu uga jitagwa Wanjiku jitagwa Eunice Wanjiku wa ng'ang'a ukamuria ng'ang'anu ng'ang'a ni baba koria mundu yitanagia na baba wanyu niki na no aimire kuo by the way ni ona thaici andu matijitaga miri jitagwa wa ni ngusivite mukibathi on baby yakwa ni ngwendete I love you so much ona hari ciugo ndakwirire mweri 12 tondu kamburi ko muthuru cio ni igire ndikaine nie thiaga nginya 3 days wira Kisumu na ndagi siria te no miri we mugi mama ni ngai tinie ohana gitumia kirata gakwa gitagwo macenjeri one nie ngai ni oe ucio ro muri ngai thero ona ngai ni oe akora gatoka hingi ndukanagerie kunjuru ugo wanje reke ngwire mundu niwe wiha gitio na atumia mutige gwitua ciara kindu giothe kianike kiega no bebe bebe no cio njega inyanike kiero kiero kiandikwo ni giatuika thumu ni KFC KFC ni njega arabu andu angi macokete kuga atiriri ati na horo cio ni tuguka kwaririria haha tondu turabatara kumariria uroraga muthuru waku muoyo tiniiri ndi tondu ni urenda kugikana sponsor urera andu atiriri ati nduri muthuri na muthuri waku ukuinuka hwaini umukore ugakora muthuri ucio gaicaine ndu ahoiria kue ugithie na muthuri uroraga muthuri waku muoyo na muthuri waku ukuinuka hwaini unyotie na nduona githima turatini uginya ciiga cia thiri uria madago thaitha ukaigua kironekana na guku gitari kundu gwitoka imagine no na kanua ni kari hinya kiga gikonekana kiga giki ndikionete ukaigua gisafirisha ugakora atiri kamburi mundu uraiga ati ndari muthuri ri ni tondu reke indimwe andu matige tama ni undu njugaga na njugaga guo na ngai wakwa ni oe nie ndiendaga wana Enjoy. Hii sitakagi mseso. I'm not cutting the fire. Asa ya mogi. Na tondu riu rona ruwe mutumia ni urerete. Gora tutaithiriria mutumia uyu na njira ya ngai angituteithia na ti to muhaka. Wagibathinde ukite guko gwitia bia by the way. Hapana, egukite tu o aturaga njiraga ni ndirenda njuke hau mitambo-ini ma ona ni nduikage umwe ni ndachangiire mitambo ekure na ndagiuka ha au ugo ni njage kwaria no korwo hau no kono wakenio ni thure no andu gake muhe wagibathi ni njuru wi kune no ndu no itihonaga utemagwo thu no uguo kwanja ugitite moci cieri uguo ukira ge gatuma ugithi guikara thi gatumuka anu thu no ni iguta itheri ri hau riu wimenyerere muno ukihura thimu ya wagibathi mwaririria maundu maraiguika na maraereweka tondu tikia kuheana namba ya wagibathi ni akoretwo na stress cia ciaria miena eri ni akoretwo kirwa bara muno ya ciaria acio ni aroru matiraigua wega na ni marabatara ndawa ona korona wage kumuhe kindu o kuhurira wagibathi thimu mwire ngai aroge iguru guoko kwa ngai koroge iguru riaku amen aciari acio marohona
Uguo namba ya wa Gĩbathi nĩ 07 21 21 77 77 46 46 98 98 072177 46 98 nĩ tondũ wa mahinda na mathaa nĩ kwenda wa Gĩbathi on a serious note oke aragie nĩ ũndũ wa wa atumia acio mena mĩciĩ no matirĩ na athuri na nĩ marahota kũgiginya kwanja ta thaa ici makũraga na mende temanagia na atumia na cio na mbura angĩ maronũrĩra minji ngari-inĩ ngaririkana mama mi wakora mutumia turingie na twana tunini yambe atware ciana cukuru yambe ngai aroririkana atumia acio na njĩra nene ngai aroririkana single mother inyuĩ na inyuĩ mũra forced to be single mother nĩ ũndũ ũrĩa mũgire athuri inyuĩ acio mere mũno mutikarigo nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Boma Epic Homes endia a mĩgũnda yao nĩ ya 50 by 100 marakwendia ciringi 195 deposit nĩ 60,000 me harĩa Siamcourt third floor room number 303 Sheikh Karume namba ya thimũ nĩ 0720699701 na please ukagamire ni sawa nĩngũka na nora nĩ hana no njuke magũrũ na nĩngũgũ promise ũrĩa Ngai ekũndeithia nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka ona ni ngũrĩa gĩcunjĩ kĩa ndawa we nĩ wendi kũrekagĩrĩria nĩ njũĩ ndĩwandekia nĩtiguo bata no kũhoya Ngai hĩndĩ ciothe gũikara harĩ we kũbundithia ciana ũhoro wa kanitha wa Gĩbathi nĩ njũĩ nĩ mũthuri wa kanitha tũtĩe Ngai tũmũrongorie mathĩna maitũ mothe tũkamũneaga na mathirĩ marĩa tũrabatara kũrĩha practically tũrĩhe angorwo nĩ Mũkĩbathi angorwo nĩ kũracia nĩ tũracie nĩ tiguo angorwo nĩ baba ũrenda gaburi nĩ athĩnjĩrwo anyue gathubu no athikĩrĩria angorwo nĩ ihĩ ici cirabatara gũthi kuona mama we arĩa kanyama nĩ gakoima nĩ ithiĩ nĩguo nĩ ũranyita thirĩ nĩ mũturi wa ini rwĩmbo ũkiuga mathĩna ma mũndũ era mũndũ na mangai wĩrage Ngai na Bathi nĩ athiĩte ona tũrorete gũthiĩ rĩngĩ arabu haya ona Mwathani akiugire cia Kaisari nĩo Kaisari nĩguo ma andũ nĩ matige kwĩhũrithia mbara na kũhũrithagia ciana mbara ciana irwarage buri na nĩ kaũndũ tu nĩ ũrimũ wa kũmenana na andũ nĩ anyina ũmwe ciana irireta ũrĩa ũngĩ mama nĩgetha arekerie kĩrathimo rĩu mũti na inyuĩ mũrĩgĩa mahoha thũnũ uguo nĩguo ndamwĩra gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga niĩ ndirĩ na ũru ndawithdraw ciugo icio gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga 0723023664 nĩyo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga Gĩbathi nĩ bĩstĩ yakwa mũno rĩu haha na nĩ tũgũka twĩnjeci ĩngĩ haha wa Gĩbathi turehe nginya ajini njora turehe nginya na magurarĩtio yes Jordan moke ha tuikare thĩ tũkenerũke tuigue wega nĩ tuikaraga tũcanjamũkĩte kidogo tondũ ririkanaga ũrĩa ũtigire mũciĩ ũgoka ũgakena ũkainũka no wetinda mũciĩ na ihoru rĩu stress nĩ ikũingĩha Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega Oza God bless you so much. Ũgeithirie wa Kĩbathi. Nĩngũmũgeithia. Etagwo Kĩbathi wa Kĩbathi. Kĩbathi. Ũcoke ũgeithirie ciana icio. Nĩngũmageithia. Ũcio nĩ ciageithio nĩ gukawe. Nĩwe. Nĩ dadi wao. Nĩ gukawe. Nĩ gukawe wao. Nĩgetha muone nĩ serious. Oi kuigua kwani tunakuaga na papa mwingine. Mere nĩ gukawe wao. Tondũ ndamera baba nĩ megũciria. Ahota gwĩciria kaũndũ. Ũguo Ngai akũrathime mĩrĩ na gwĩke maũndũ mega. Oza. Asante. Thank you very much. God bless you.